Thenge muno mwiroreri witu haria hothe uri thiini na nja ya bururi wa Kenya ni ithaa ria keri ria tabarira ya Inoro rucini ndereti ni uteti na utongoria maundu ma uteti na utongoria wa Kang'ethe ndeithiragia eika na nikio nyingiraga matura matiganite na gutiri handu itangingira Kenya ngakurehera ageni aria mataukirwo ni maundu ma utongoria o ndumwe na maundu ma uteti magoka ukamoria ciuria nigetha tugataukirwo maundu tugakinyukia twi hamwe ukuriaini na wakini wa matura maitu o ndumwe na bururi nikirete ginya itura rigumo muno ritagwo Mathira ndegwa gwitwo Mathira ma githomo ndikano gwo gwitagwo ginya mundu uyu ngacemania na muthuri gwitwo Rigathi wa Gachagua uyu niwe urahotanire tigiti wa kiama kia Jubilee thiini wa itura riri ria bunge ria Mathira riria riri thiini wa kaunti ya Nyeri ungikorwo na kiria kana mawoni ni itukinyira kwitukira Facebook page citu toria Njoroge wa Githiji akoragwo agicitariria bwana Rigathi wa Gachagua ngeithika na karibu sana kwa Inoro Kenya ngiro kanene niguo ndakina nigukuona ngire watiga kuhana atia ndio kwega kwa ndurano le ya muyo ne rake ya rani nini tukashukia daigaro zo bitari ngiku niguo mutari mundu wa gurarire no nyumba gudu kana hare ala tugereke guteithania na aikari ya mwena wa Mathira niguo na ni kwega ni kwega muno ngai mbere ni guteithika makiria uria mugikorwo mukienda Mathira ma githomo mari oku Mathira ma githomo ni mahikanire nekigia na mbere ni utongoria no arehire wina na bara nyingi muno macukuru maitu magithuka na githomo gikiaga gukurura kiahianaga turia twathoma Kang'ethe 1970s Mathira ya githomo ciana twathomagĩra cukuru cia kawaida na twanyitaga point 36 point 35 point 34 out of 36 ciana cia kawaida na Alliance na Gimago Agumo High School Nyeri High School Gadu Girls Mogori Girls Kenya High no batuko mara mahitukite nido au kuri utali mau utongoria ure wagirire na andu mikaraga njire yagirire cukuru citu ni ciarekereirio ungiri cukuru citu kang'ethera no igwetha ito ni cia gwikira view ona ni njokagia ari mugabo ati no mahotaga kuruta kindu kironeka ukaigua ciana iri no cia high school to cukuru citu ni cia gwikira view pio nido mugitu ni giathire thi na nikio twenda kuoya wiro tucokie Mathira haria aturaga Mathira githomo maundu mariku mabatie gwikwo nigetha Mathira ma githomo macoke muno ni guthondeka macukuru maitu tuna macukuru 75 ma primary school ma public na cukuru cia day school cukuru 31 na cukuru cio tijaga na niyo ikarigite ni hari cukuru cio 75 nigere guthondeka cukuru 22 niyo ni yenda wira muingi muno shikirwo mbeca cia kuigana na niguo ndiragira andu a Mathira ni ngwenda ndingithurwo wali nyanya wa kanana cukuru ici cia primary tucihe cukuru ciringi milioni 3 nigetha o mwaka tuthondeke cukuru 15 miaka 5 tuthondeke cukuru 75 nigetha tucokie rĩera rĩega rĩa gĩthomo nigetha ona tugicoka kwaria na arimũ kũmoria gĩthomo gitũ kĩahĩtanĩire harĩ matige kwĩgwatia maũndũ marĩa matarĩ kuo no cukuru citũ ti njega ũngĩcera kũu nĩũkũringwo nĩ tha na nĩngeretie gũthiĩ mũno na ngageria guthondeka cukuru nyingi no ndire ndirakinya haria ngwenda tondu ndirahuthagĩra kindu kia muhuko na kia arata no riu tũngĩrengerwo kĩgĩna gĩa thirikari ũrũ cithiĩ wĩra nĩ ũkũhũthana nĩ kũrutĩka engĩ mũno ngauga atĩrĩrĩ mbara nyingĩ ngucanio nyingĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri no ica ikuhĩ nĩtũronire atongoria a Nyeri nĩ mwanyitana na mũrauga mbara igire tatuhe makĩria ũhoro ũcio wanyu kũnyitana na kuga mbara na ngucanio iria ikoretwo Nyeri cithire tarĩu wĩra twanjĩrĩrie Mathira tondu Mathira gukoretwo mbara cia andu ateti kuma 1979 kwari mbara ya banga mbara ĩkĩrwo kuma 79 nginya 1983 ĩkĩrwo kuma 83 nginya gĩthurano kĩa 88 ĩkĩrwo kuma gĩa 88 nginya kĩa 92 woka ciama nyingĩ mbara igĩthiranĩra tu mairĩtu burana nĩ Gachagua gĩthurwo nake makĩarũka na mbara na Ephraim Maina makĩrũa mĩaka 5 Gachagua akĩhotwo 27 Maina akĩingĩra mbara ĩgĩthiĩ na mbere mũndũ Gachagua gĩthurwo ngavana 2013 Maina akĩhotwo mbara ĩgĩthiĩ na mbere rĩu nĩ ndĩrathurwo na Jubilee na mũthuri Ephraim Maina arathurwo na Jubilee ndĩramũcaria rĩu ndĩrenyihia ndĩramũkora ndacaria mũthuri aratuĩke habo tũraria mbara igĩrĩ cia ndũĩ tondu Mathira nĩcokereire thutha mĩaka mĩingĩ nĩũndũ wa mbara ĩyo nĩũndũ wa mbara ici na nĩkĩo tũtarĩ minister thĩinĩ wa Mathira tũtirĩ PS thĩinĩ wa Mathira tũtirĩ ambassador
nikiri tuone tekude do baraisho kai karanga na ifu mainga to ngatriri ekati ne baraishi to ni utrikire to orania ni dake mo jeni ne gewata mukagu acha ni gewata wako acha ni kutuke kaida muda nikitoro orania nema to karanga ri tuona ko hurida ni ne adu na adu cia nginya ndio turani na baraisho na turani idanya turanywa shai turachoka ko ngatukije kitara ngigi tuchoka ndio nyiri kana deni nyiri myaka 5 rahi tukire ni wanyiri ni warugamire ndo abara ma MC makehura governor makehura na ma MP nadu aliri kanyere matire da bara ugiona nibura na yeke twarikiye wa muranio hari ma MC 30 aha marato gole tibara kiyanyiri kwaga bari ma general mabo dini ngishini mara ino kiri 27 mara to katatu hari ma MP atadatu ara marato ramya gwenyire na bara na inlegere na kacharacha maraida tu watano urahi toko mudirere nyiri niati mudu wobe kurehe bara aliya kama yake itano uni daro rari ifiri mai daro rari wajana mai timara maraburi wore wai karari turadi bora deputy president turamu rajini kwa mo kona iguru bukai wale bishuru kana chere nyiri to dure ne shoketa na duda to dina problem nyingi muno taru ngiro nakanga dere bare yaka hawa yajiri yo ne mai letu brala ndabara ni to agashaguari ajiri yare ikinare bara ni to muno to do adwashi yo matunya abuli ne kiduga yakanya do mena hinya mwigi muno gava na dia bare yore atombori ya makiura agitu wale bi alika akira mone bare yo na bare kiri to habo no to ngagate re tunyitane teri adwanyi tukanyitana ri Mubishire ya besha siya muri wakawa batagatika kawa hara tuwalu ngara kanyuwa ngeruri kari ade ni ushiri kujita danyere tukota bareo na bareo nene na digito nungu wali wiki koro gava nadi tu agashagu ni anji tulu na MP baru na MCA muri mi agia dile shiriki gara ya gata ya agashagu edara koto kawa mtukelete na ugorora gabe ya kawa uri ya nari hiru ni jaga kudu wungu tuwe kada mara hiyoshi guano 3 ilo daka halia achagongi tawana gate kudu wungu tuka kuwe 1-1 uko nati hili bale no mama kwa watu wagolia neme tekirete kujitana na mutina ili gachagu wali shirigishi gara ya 1-3 mziki yana shiri na uli gutura ugate hili na gutura shiraga na ifri maina nato kwenye shiagi tunyitane teri tuwaje bale na yakawa tunyitane tutetele mulimu wakawa na tulia tiri yes adu arif tufari manyita nala makan legena mulimu wa bebe akahewa mataraida na dada imu huku wito nodo wa jatuka nori na adu kuye dari na mudu kuhangira we mwenderi tutihewa mataraida ya kahoa kana ya machani notu ni jitani teri nitu kutetela mulimu wa kahoa na wa machani ona kahewa mataraida ya na uwe ya unge kunitana huku kwa nyure kana oro mwe muragira na guo bona regade huku kwa nyu kaunti ya nyirere nodo wotorai dunyariba wa igura noe kana nodo wa hida tu wotoka ni gego sia brerie ni dai wari dikana te igura no shirare ku sia wa mura ni shajibiri ni rare hire mugayo kanoe ni dai kiriri yari twashida na togori ya shitondo shirire te mono na twali kile kwa deputy president na le tu igano akituje kile ngatulia agituja nywa dwa nyele tomona turaga bara myaka 5 nyiri rashoka na bugari ohoroye mwade hatu ni bira letiere hizi no kujira murajiro uyu muchoke ni ngimwari cyane bira no biye bara no twashira na togori yari mutu mugore da bara na obe adu metekirete ati nyiri ira turaga mara deti nyine itu ni itagirire na adu one twaraniria ni metekirete ati nyiri de gacho karera turaga na ni geni turoni ati mware hebara ni mukuigatu mutu mugore na mujimi ya 5 kana ni gwada mujimi ya 10 na unyi dare hebara ari adwa ya madara bakunyika adwa ya bya nyiri to maroni yo adu mena undi adwa nyiri mareda kurutirwira mareda mago duga utbi utwara bara buge kana county assembly uyi babutirwira good wegua no yore ni wa atogure maraduru na kiama kya Jubilee kana na waginya ari mareda kuruga me mara ya dokiuda to mara kuona ugichoke yure maoni makugiro regi adora mara rugamye matariki yama atiriri adu kanga baba mukira nyoba yao no mukira adu abuka bado mukira nyoba yao nyoba itutia uru wake nyata yake makia Jubilee kitu kile makia mgamaki na tulia tiriri ona mutie mungu to agura sia mashoni we kumira ingire shoka ni tuke kia makenya ituke nyoba mo ya uru wake nyata mugichoka nyoba urigira ngira bitu mwira muna nyogo wako mtuo mwenye mushoke mweja mwe kure aja mungu ya mwenye nyoba ni huwa noyo twajira nyoba ya Jubilee ya huru mwe wa Kenyatta
tuzi turathurwo no ingi na no nginya mwanjiriria ndwara mugithuritwo na mwacio matanathurwo ri nyumba no itu nene mutu mundu ahingiririo ndiro nĩ gĩathira mweri ya wakana na ithiti gũthira na andũ aya marĩirie kura kang'etheri no magaikia ona andũ acio independent gũtirĩ mũndũ wamathura acha karĩu toka mweri wa kanana ri andũ aya marathuranĩre gũtirĩ kũndũ mathiĩte no mekuo ũguo waigua biũ ndũngĩiganĩra rĩ tondũ turauga atĩrĩrĩ andũ aya nĩ twacirĩte na makera president nĩ mamwendete na makamwĩra nĩ aminifu kuri we na kĩama kĩa Jubilee na makiuga mahoto matikora mahoto maranjia gũcaria ituri cia maheni nĩ deputy president yatumanire tuhuru deputy president yarĩ kura yagĩrĩ nĩ gĩtenyire nĩ minister Mwangi wa Kĩũnjũrĩ ndarenda atongoria arĩa mena kayũĩ nĩ ũndũ wa 2022 kamwega nĩ gũtwarorerwo ĩtagĩrĩrwo ona Ũnyeki maciũrĩ nĩ mũyũra mekanire na raia gũtũria nyĩrĩ mbara mutari wira mararuta mutindaga matiri ne toguri doka ha mutiri wira rutite na uni ne rutite wira na nyona ne di horo ne rutite wira ne wira do goda ne go weta ko go dili atriri adwa shi mara dire independent ri ne right ya wo independent yo ko ma kwenda no dinere dire adu amadira adu anyiri niteye kia bunge president ni akwenda guthurirwo thigari ciake angehota gwatha ndangĩmũkararia na andũ aya ĩkũrũ marakarĩria mũthamaki matarĩ marathurwo-rĩ mangĩthurĩre matikũmũkararia kũndũ ũguo gwĩtwo mbunge kwanza mbunge ĩno ndĩrenda gũthiĩ president arenda akorwo na thigari acira irũga igũrũ-rĩ ikarũga irĩ igũrũ ikamũria mũthamaki tũrũge biti cigana ciacoka thĩ ikamũria tũkũrũgaga nĩkĩ no rĩu mũndũ wa independent kang'ere ũngĩmwĩra arũge-rĩ atarĩ aragakũria ndararũga igũrũ gwĩka atĩa president arahotire gwathana mĩaka ĩtano nĩgũkorwo na andũ aingĩ mbunge nĩ ũkũririkana Mwai wa Kĩbakĩ ũrĩa atangĩkire 27 tondũ wathurirwo andũ ake makĩaga gũthurwo akũigana na nĩkĩo andũ mau agĩthurana nĩkĩaiyo tondũ makũria atĩrĩrĩ Mwai wa Kĩbakĩ angĩtuĩka atĩ nĩ arahotanire na mbunge ake maragũthurwo akũigana no nginya tũthurire Uhuru Mũigai wa Kenyatta angĩkorwo nĩ tũmwendete gũthurwo akũigana atĩrĩ bona Rigathi andũ independent rĩ marauga kũrũgama kwao rĩ nĩ marateithĩrĩria president kura na nĩ gũgateithia andũ kumĩra kwa ũingĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ magoka kwamũrania Rigathi arĩ wa Jubilee na Kamau arũgamĩte arĩ independent Kamau andũ aya mararĩmwo nĩ gũcaria kura ciao nĩ cia Uhuru wa Kenyatta magũcaria Uhuru wa Kenyatta rĩ kang'etheri gũtirĩ kura ndũmũcarĩria gũkũ gwitũ gĩkũyũ-inĩ kura ciao ikĩrĩ ciake kĩrĩa tũreka no kwĩra andũ maumĩre akũigana tarĩu niĩ no kuona ndĩrahotirwo rĩ andũ arĩa manyumaga thutha rĩ matingĩaũkĩria Uhuru wa Kenyatta kura tondũ ndahotwo nginya mũtumia wakwa Pastor Dorcas anjinjĩra ũngĩhotwo nĩranyandakiria Uhuru wa Kenyatta ũguo andũ acio nĩmendete Uhuru wa Kenyatta andũ nĩmatige kwĩyumithia atĩ marorire magacaria Uhuru kura Uhuru wa Kenyatta kura ciothe cia Central Kenya nĩ ciake ciothe na gũtirĩ mũndũ wamũcarĩria kura kĩrĩa tũreka nĩ kwĩra andũ atĩrĩrĩ nĩ ũndũ twĩra andũ angĩ tũrabingana nao kũndũ kũngĩ no nginya tumĩre kura cia kũiga tondũ nĩ twĩna 496,000 votes na tũkauga kura icio nĩ tũkwenda kumĩria 400 maite na andũ aya marathurwo Jubilee tondũ andũ marendwo nĩ andũ nĩ tũkumĩria kura icio no gũtirĩ kura tũracarĩria Uhuru kura nĩ ciake in fact wewe ũngĩtũcarĩria kura koguo mũndũ ndakeyumĩrie atĩ arathiĩ independent ũkacarĩria Uhuru kura we angĩkorwo ndũnacaria ciaku cia kũigana rĩ iria ũgũcaria mũthamaki nĩ irĩkũ ũguo rĩu wĩra mũritũ ũrĩa mũgakora naguo nĩ kumĩria andũ mathiĩ magathurĩre ũcio nĩguo wĩra atwĩra mũno gũtirĩ wĩra ũngĩ kura ciothe kang'ethe nĩ cia Uhuru wa Kenyatta haya thengiũ reke rĩu tũka kwanyu kaũntĩ ya Nyĩrĩ bona Rigathi gĩthurano gĩkĩ kĩrarĩ kuo kĩa wamũrani wa Jubilee nĩ tũrĩga kũrehe women rep wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ Mheshimiwa Nyokabi nĩ augire atĩ nĩ waingĩrĩire gĩthurano kĩu na njĩra nene mũno na kũhotwo gwake kumanire nawe na ũgatĩrĩ o rĩngĩ nĩ gũtwarwo nĩ rũĩ-rĩ gwatagio kĩrĩa ngĩnyitĩrwo nĩ kuoneka Rũnyeki Nyokabi Mheshimiwa nĩ ahoteire mathĩra na nĩ arũkĩte haha-rĩ andũ agoka kũruma-rĩ kana kwaria mĩario ĩtagĩrĩire-rĩ agĩrĩirwo eyũrie andũ a mathĩra-rĩ mamũregire nĩkĩ niĩ Kang'ethe ndĩ mũthuri wa kĩama mwaki wa Rware nĩndutĩte mbũri ciothe na ngahoria nĩ gũtigũraga atimia wĩra witũ nĩ kwenda atimia na kũmakuhĩrĩria na kũhingia mabataro mao no ta ũrĩa arakĩũriĩte wangĩcokie Mheshimiwa Nyokabi harĩa ũreke nguĩre harĩa woranĩirwo na andũ a mathĩra na kĩrĩa kĩratũmire makũrege na kĩrĩa gĩgũtũma makũrege o rĩngĩ andũ a mathĩra mamũthurire matakũĩ
atia koe ugo kya yaga do gege bono ugo no ugura na toga mo bakara magi shoka makimenya atiwe yokabi no wakunyarire uri muzai wa Kenya to kumutwara hiki itago kya uru kya kumutwara ishiriro no wachorire ukinywa uru dora kanile kikale yangu kile timia kimwidira igenyo kumutwara kure ado amadira makimenya nyaho barakuregeire namba igiri kegera tubida do amadira makorege ubidi ko yanye press conference ukiwa mutira ile bitu wakacha gwato no waruri nakana buru a Cristiano makirakara to buru da hura mo buru waru to na no wale hawo mo atagana na lo amadira na baida tuna ya mwisho kila kabila do mamulo no kabili ado amadira ni da ko na mundu maguzura na wana ngada ko kutia bichuri nedaga magea na kirero o kana gitabo kamagiri maidori mukamima shiranya tura ku wachakaini akigilia dum maidori kwa yana tilia makiburahe malaikiri au kana gitekemwe atilia gidu bileta rali au kana chidigi gidi mwagati danao wetu ukaga makura TV kia janivubu na huo kanisha giri ukamarija bigogo na tibia mena kwa liyo yuko hauni problemi ya kuna dua mazireri no wetu ngumesi mwenye kafi ushareibu ukamadira uherelea du nuko nyalira huyo wa Kenyatta uherelea du nikuwa ndio wakashaje daga mimi to ndo waru uchocho kuherelea du ukakulia timia ko ububa choine ukida nao hauni hoge na ku unajira gerega di wakashabua ni naona ni doktora mheshimiwa aterere nuka wakini wa hadede na kura dida mutimia wako dida keheri yako utakokia vile utakokia dida driver wako dida bishi yako dida watchman wako dida mkiawe kwa ira magana mana dida dumanyedete oka hawa nubari ndio kula kia madhirari ukarutako ukatwa ni kahora onali kwa wewe kula na jabu yake hadoleka de dida kula kangeze kila gatumie mheshimiwa yako kwa ngone ya madhira kile wala shabua na kila gatumie domede mukabi na kumakuhiriria haya ndio rekatoke horo walele horo wana aliyo na watongoria kana tetia kwanyu horo wigi gucanio ya mai kana mai maria marumo mona watetu mokete madira ndikaga ureveni wa horo shimuno atiri kamere mai mashio mashio witu pitana mwana kwa itu wale yako mwana kwa dete muno kwa mwili na tamu wewe ona mutarira rutite anuka kila ndo akiri mukuni yako marehera mai mwaka wa 2014 aliuka kiugana makanywa direba matiokire aliuka akiugana makanywa December 2015 matiokire aliuka December 2016 matiokire akira adu akire mukuru muginywa mugakunywa mai wako mutigana bure ubaye ngokari alikura giri mero gwetatu hiya iketiore ahito kura magana manana kwa ni adu haya adu wamagera matiara kama heni no maheni mwaka wa mbere no wakere wikija mwaka wa kau batingitikira yeure rira mweshi warone mai ni mare to mai uri kirere mwathire makibanga marute mai ko gwitago dura ngoya tetu mai macio makima gura moke madirari matiukiro gura kwa tetu adu tetu makiuria uri mai mathi magira makuri marajetu tibiteri uri ate adu tetu makiuga matana di magira mabe manywe na mena kihoto kagere mwana kyo hadwa majitana na MP magi marija do shokahorai marija ilo vya kikarudi makiwati ho shodo bani na no matiaritie na nadu kuno ginya marija do kagene niti ya buri na timia umaririe yeurire mwana kyaro ni vegiro no ya Kenyari nyerere gutire to dagire zira ilovi na nyingi ka gutire mai oge kiro tabete waka intake mudu abako waka haya mai marauma ukira mveredi ikoketie mwana kyo wetu weruri aji je ukira mveredi madira abatiki kula mai marauma nigeza ndo magira mone kuri mai marekate na no maheni agekira miveredi magira no kure marauma ri ko na gutia kitu hale marauma numero no ndo kuheni adu ndio rero ni giro no ya Kenyari kali yale adu mekere miveredi tetu to de ame ngado no makure nigeza yibiye nigutuma no watu mano nigadi waga shaguari ene hiyo kutetu kanene nide wa magira nijingo wewe tukawa holi na muradi so nigeza regule ya kuya tereka ngere ono kono bote kuhura muradi no gihure magira no gihota kuhura tetu ati dio tetu ni na nigugu tuka no wabi ati wate mega miveredi de nido ukenyitu ni ale video to ndo kutemega miveredi ni maheni makujigirira nigeza ahote
ni turakuri andu amathira na andu amathira mekite guhaga ni andu muno muri arajiria tu harwa mai macio ararigikana karugano kawa mabuku wanahugu kiyogu tumesemanio wale mwecho zisiria akanya tunya kwenda kujimesemanio cyo nadari ya hikiriyo akorerwo ri agikira ya cia ndoro hara pingo imere ya muciaro rawoja muyo tha ina he kaigira agikigira mucemanio kirai hai ukirai hai na kenda cia kinyariwa rege akanai heare iyo kaikegwa akenyeka aya ugunugu mweshimu wa rokete ayo ndio ndo mathira mya kena mwaka wa gatano rege cia kirira muine niye ndakegwa atiririe ndio mweshimu wa ndio wira hetore andu mathira wira wa mai ni werije andu akiri mukuyu niye ndakegwa atiririe ni athi arehere andu akiri mukuyu mai mari amerire na are muri ngari wa gacegwa ingira muri wa kanana ri mai macio ni akurehe niyo na ajenda kuna mathira ajenda yako iyo kanene 1 nugo ndaka githomo yes todo ni thoro kile mashukuru 22 itari wira-ini mabuku bacio mage mothe matigarite na macio thondekete ri ngaigira ni ngumahebe cia tuthondeke kundu gugu tukonyo aratakwo muno na matinahura kuru na digredire kwina wira muingi muno rera kuru tukonyo tondu konyo kagethe noyo wodi thiini wa mathira tari ijo na mayaramu kwina bara nyingi muno irenda gwako na ni kindu ria gwacio mathura kemba kia Jubilee nirerie muthamaki hote gujiko matahira mbeca tondu barabara ya bibigia kuna mbeca cia gavana no yakirwo na mbeca cia thirikari nene nigetha bara utohote gwaka kwina bara ya guthikara tina university barabara ni njuru muno na ni kwenda guthondekwo niguo ni kuga thabari cigana ona bwana Rigathi andu makoimira mawira Jubilee andu makoimira mawira Rigathi wa Gachagua andu makoimira mawira president Uhuru wa Kenyatta andu amateithikite atia na Jubilee aya maigwa radio ni utoraria nenda makagia na mito ya gukira za kenda cio tukomori nyanya magathuna hivi kwire ngiri to hivi ya kaganda tukite wala muno na tuli yakeni ya tukaungira kaganda tigani ukona tondu ngibo wakorwo haha mukarora raini emundo ajeri yake agekuyo momeraga maigwa raira ndi arara ndio ro araira adwa ikuri twahura kura ya wira kura ni ndira huru mathira ni ro ndutite Uhuru Muigai wa Kenyatta wira wa undu wa mbere gucokia thayo thini wa Kenya bururi uyu ni watarukangite ukahia na ngunia ni undu wa ngai ere ari kuya 27 Uhuru wa Kenyatta makinyika thari tumarathondeka bururi uyu uracoka thayo tondu ni kuri ndeta kuruta biashara na biashara ndingiruta kundu gutari thayo bururi uyu ucokete thayo na tugacokeria president Gabo muto wa mbere ni cino nginya tumoe kura thayo thayo gacokete thini wa Kenya nigetha hote guthii na mbere namba igiri githomo mbeca cia kigeranio cia standard 8 na form 4 agipurutiria ciana nirathoma na igeka kigerio ni ciana nyingi muno kana ni cia weka kigerio nundu wa mbeca icio thitima thini wa cukuru gutiri cukuru nemwe ya primary tani na thitima ikiritwo ni president Uhuru Muigai wa Kenyatta ugacoka ukona micie thitima igekirwo na shiringi 15 no getikirio urihe kahora okondo ngota kuria mbeca icio ciothe hamwe ugacoka ukona uhoro wa gitiri bururi kwari na thina muno nigi tuna biashara tuna nduma matuka maitu tuna nduma na maundu maitu security president ya thondekete na tukona maundu maya ni magirire tena president ya ngiri atiriri thirikari tu ya Jubilee yacoka na ni gucoka mweri nyanya wa kanana ri githomo kia secondary school cukuru yothe yandi gutire mundu uririhaga andu tuneto tumarenda haya mugucoka ati ya mweri we nana ni ndire nige tamu memere kedire mwana kana mwana ore mugucoka ati ya mweri we nana nasa kana mheshimiwa Raila Odinga akibaga mena kura cia milioni 10 ihando uguo haya mugucoka ati Jubilee mweri we nana niguo mutu wagire niguo maisha magire na goro niguo muturire rungu rwa thirikari ya Jubilee uritohire na niguo thirikari ni kombire mbeca tuigwa gukirate o mundu nginya kana karagacio rigo muthi kana thire wa kindu 10,000 ni propaganda ya ida na dona sa kana gutire mundu rio nayo thire ona ayo gutone Jubilee sakori isibone sako guko tire mundu ndagathire gutire mundu ngikura ndagathire na thirikari wota mundu na ndio mathire maingi muno andikora kuga ngiwa ndo koma kama ngibaka mathire bana dinamo tire mundu ngikura ndagathire no kinya thirikari ikombe mbeca cia gwaka barabara andu mahote kumenya kahua kao na macani mao icoke iri gukahora no kinya thirikari ikombe mbeca ya kereri tondu rio kari container kurehe Mombatha
ukirehe container na ngari ri ni ciringi 90. Container yo kana muthire koragwo ni ciringi 10,000. Indo icio ciarehwo ri bei ya kurehe kuma Mombasa nginya Nairobi ikiragwo hau hau maguta-ini kĩndũ-inĩ kĩu ũrĩgũra. Koguo rĩ no twage kuona maciaro marĩerio mwaka ũyũ kana ũcio ũngĩ, no mĩaka 5-10 indo ici ciothe ciumaga Mombasa igĩũkaga Nairobi igĩthiaga kũrĩa kũngĩ bei nĩ ĩgũthiĩ thĩ, tondũ ngarama ya kũrehe indo na ngari nĩ igũrũ mũno nĩgerekanĩtio na ya kũrehe na mũgĩguo. Koguo rĩ no nginya tũkombe mbeca tũkũrie bũrũri, na mbeca icio twakomba rĩ tũgũthiĩ tũrĩhĩte, tondũ tarĩu rĩrathiĩ ndũngĩgĩa karami na mbeca ũrutĩte mũhuko, na mbeca icio twĩna icio ti njiganu. Koguo rĩ no nginya ũkombe, na thirikari ĩkombaga o ta ĩrĩa namo maica makagĩa goro, maica magĩte goro tondũ rĩrĩ no maũndũ mathiĩte maritũhĩte kũndũ guothe, tondũ ti maica tu ma mũndũ wa Kenya magĩte goro, maica ma andũ othe. Na tuge ta rĩu Kenya rĩ rĩu president nĩarekire wega mũno, mũtu nĩ wagĩire goro mũno rĩ, tondũ mũtu nĩ kĩndũ kĩa bata mũno harĩ mũndũ wothe, tondũ nĩcio irio iria andũ aitũ marĩaga. Nĩahingĩrĩirie ũhoro ũcio na arera bunge ĩhĩtũkie sheria, na mũtu waikũrũka kuma ciringi 150 nginya ciringi 90. Na mũkũrũka ũcio nĩ warehwo siasa nyingĩ mũno nĩ andũ a NASA, tondũ marangĩrendire kũherithia andũ a Kenya nĩgetha marakare atĩ makaima Uhuru kura. No na nĩngĩcokera kaũndũ kau njuge atĩrĩrĩ, gĩũka ha ũhoro wa andũ gũthura andũ a mũthamaki. President wĩkũrĩa Bomas erire Ndware mũroke rũciũ mũhĩtũkie mũtu wĩikũrũke. Okorwo andũ acio matiarĩ a president rĩ ndangĩmatha andũ aya NASA tondũ matireraga mũtu wĩikũrũke rĩ, okorwo nĩo mararĩa aingĩ bunge rĩ mũtu ũcio ndũngĩragũire. Koguo no tũkwenda kũthurĩra mũthamaki thigari ciake angĩhota gwatha. Koguo rĩ president rĩ nĩarathikĩrĩria andũ ake, na kũrĩa angĩhota gwĩka kaũndũ ageka, kũrĩa kwĩna kĩrĩro akaigua na akaingĩrĩra. Koguo maũndũ maya magũthiĩ mathondeketwo matingĩthondekwo na mĩthenya ĩmwe kagere. Ndĩrenda tũhũmũke no mbere ĩyo rĩ NASA mena milioni 10. Ngoro ya mũndũ rĩ no ũrĩa angĩenda icio nĩcio kuga iria mangĩenda, na reke ngwĩre Kang'ethe nĩ wendi wa ngoro cio no ti ũndũ ũrĩ ho. Ti kĩũndũ gĩcoretwo. Andũ aya nĩmaramenya matikahotana gĩthurano, marenda kwĩra andũ ao mena milioni 10 nĩgetha ciaka makaruta mbara erĩa marutire 2007. Mauge mena andũ acio milioni 10 mangiuma kwa Kang'ethe ĩno nyansa yarĩ andũ igana kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa Mombasa rĩ kura icio tũragana nao gatagatĩ, gũkũ Bungoma rĩ kura iria nyingĩ nĩ citũ tũkũgayana nao Western gĩthirĩ nĩtũmakĩrĩte 60%. Kura iria menacio nĩ cia harĩa Gĩthumo na cia na hau Homa Bay. Ona ũngĩkamata itũndio nĩ mathabu marĩkũ mareka tondũ ndikĩũĩ magĩtheki kuri ũrĩkũ rĩ, kura ici ciao ciarĩ milioni 5 na 700,000, na kura icio nĩtũgaĩte cia Mombasa, tukagaya cia Western, tukagaya cia Gĩthii, tukagaya cia Nairobi. Andũ aya makinya kura milioni ya Kang'ethe tondũ ũkanjĩta hau kanjũria, no ningĩ matigetĩkĩra, na nĩ kuona nĩkĩo marauga matirenda gũthiĩ gĩthurano, tondũ matirenda gĩthurano gĩkĩ gĩkwo, tondũ mahenetie andũ ao atĩ mena kura milioni 11 gũkiri. No nĩngwenda kũria andũ gĩkĩ atĩrĩrĩ, agenda gĩthondeko ya kũrehe mbara thĩinĩ wa Kenya matigetĩkĩre. Andũ a CID, andũ a National Police Service, andũ a National Intelligence Service, andũ aya manjĩ gũtuĩria tukuna mũthenya matigakĩhithũkĩre ũrĩa matũhithũkĩire 2007. Tondũ tũrona andũ aya nĩ mbara maraharĩria kwanjia kwĩrĩra andũ kura milioni 11 gũtirĩ nĩgetha ciaga andũ aya makaumĩra barabara gũthondeka iyo. Nĩtũkwenda kũria andũ ũgitĩri na twamũthaitha na ndamũthaitha haha, please mũtikarekererie Kenya ĩthiĩ ũrĩa yathire. Andũ aya matirĩ na maũndũ mega, na wathikĩrĩria ũrĩa mararia rĩ nĩ kwamba maramba mbara, na mbara ĩno nĩ kwenda kũrorwo na mũkorwo mwĩharĩirie nĩgetha mũndũ agĩrwo andike statement auge ũhoro maratwara na General Gazette yamerire wega mũno ũhoro mũrarehe no akũrehe mbara na tũtikwenda mbara Kenya bũrũri ũyũ nĩ witũ. Nĩguo tangĩreke tũmũkatũgĩcokereria rĩ nĩ ũgũtwĩra kana network ĩrĩ okuo ya gĩsiasa nĩndaiguire ũkiuga network ya your late brother Mwamioya na mũrasupport gĩtĩ kĩa governor kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mũrĩ ta family ya Gachagua. Thengiũ mũno tũgĩcokereria mwĩroreri nĩ ngorora ciũria ũndũ mũna maoni iria mũtũmĩte thĩinĩ wa Facebook page citũ twĩna mũthuri ũgĩtwo Rigathi wa Gachagua niwe wĩna tigiti wa Jubilee kũrĩa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Tũcokererie ica ikuhĩ rora wareherwo kĩ niĩ ndehagĩrwo kama kawaida garubu ka ngũkũ ya kienyeji kaiyũrĩtio pilipili.